Kũrũmĩrĩra makaya ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ma mawagi ma mawĩra, rĩu mũtongoria ũmwe kuma mwena wa Maragwa Anthony Chege augĩte nĩ kumana na makaya maya monete arĩ wega makorwo makĩhe mbeũ njĩthĩ mathomo matarĩ marĩhi na marĩa mangĩmateithia kwarĩra mĩthingi ya kĩmũtũrĩre. Na tũkoretwo tũgĩthomithia mbeũ njĩthĩ mathomo ma kompiuta na wonjoria tũtekũmarĩhia ona kĩ. Na tũmoyaga marĩkia kĩgeranio kĩa form 4 immediately tũkamarehe gũkũ nĩgetha tũmathare kuma kũrĩ mogwati marĩa mangĩcemania namo nĩ ũndũ wa idleness. Twamarehe haha magakorwo me busy kuma kĩroko nginya hwainĩ, Monday nginya Friday. Na mwana ũcio mũyuthi ũcio akaiyũkia skills angĩhota kwĩrũgamĩrĩra nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agĩthiĩ kwĩyandĩka, tondũ tũmathomithagia ũhoro wa kwĩyandĩka nĩyo entrepreneurship na wonjoria. Na kuona thirikari nĩ ĩharĩirie gũkũria sekta ya ũkinyanĩria na gĩkĩro kĩa igũrũ, ayuthi aya nĩmorĩtio matikareke mĩeke ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria ĩkorwo ĩkĩmahĩtũka. Combining the empowerment centers as well as the constituency innovation hubs where we have free Wi-Fi, we're calling them Ajira Youth Empowerment Centers, so that we can now continue to provide the necessary information, access to jobs, access to mentorship, and the many activities that need to be done. Na tunaambia vijana kwamba haweze kujihusisha katika shughuli ambazo zinaweza kuingiza pesa katika mifuko yao. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte mweke ũyũ mahetwo wa gũthomithio hatarĩ marĩhi matiwoete na ũhũthũ. Kũringana na niĩ ũrĩa ingiuga atĩ okorwo nĩ ndathire gũthomera ta private college nĩ ngarama nene kũrĩ aciari akwa, na rĩu ngĩona mheshimiwa nĩ okire kũhũthĩria maũndũ tondũ ndirarĩha kĩndũ no haha ndĩroka o magũrũ. Nĩ ndageretie gũthiĩ kũria wĩra supermarket, no rĩrĩa ndathire kũria wĩra supermarket nderirwo matingĩoya mũndũ ũtarĩ na ũgĩ wa kompiuta. Kũrũmĩrĩra nditimũrano iria ikoretwo ikĩyumĩria ica ikuhĩ cia kĩũteti makĩria mũno kaunti-inĩ ya Murang'a, mbeũ njĩthĩ nĩmorĩtio metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti. Hĩndĩ ya siasa andũ arĩa matahagwo mbere nĩ yuthi tondũ makoragwo me idle. Ũguo nĩ tũraiga na tũkamabundithia tũkamera atongoria nĩ moke na manyitane na atongoria arĩa marona nĩ mekũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, magae kĩndũ gĩkũmatwara hau hangĩ mbere, na maregane mũno na ũhoro wa kũingĩrio thĩinĩ wa ngũĩ cia siasa tondũ maumia nĩo megũcoka matigwo na thĩna. Arutwo 89 nĩo matugirwo gũkũ makĩria arutwo 2600 gwa kahinda ka mĩaka 6 magĩkorwo mahetwo mathomo maya hatarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.